Nĩhotaga gwĩka maũndũ mothe na ũndũ wake we ũrĩa ũheaga hinya. Tũhoe. Mwathani, nĩtwoka mbere-inĩ yaku thaa ici Mwathani, tũkiuga nĩ thengiũ Mwathani nĩ ũndũ wa gũtwarwo haha Mwathani rũciinĩ rũrũ Mwathani. Mwathani, tũkĩambĩrĩria Mwathani service ĩno itũ Mwathani, ona tũkĩrĩkĩrĩria Mwathani, ũkorwo na ithuĩ Mwathani. Mwathani, ona wothe Mwathani, mũndũ wothe wĩingĩrire na mũrango ũrĩa Mwathani akiuma Mwathani, akorwo acenjetie Mwathani. Mwathani, ndahoya macio manini tũtĩkĩtie thĩinĩ waku. Amen. Praise and worship. Bwana asifiwe. Amen. Eka guoko uguo. Oya na iguru. Mehana kĩarĩa mauma haruci-inĩ. Wako wapi? Kujeni tu. Ukai na ihenya na gwathĩka nĩ kwega. Anakĩra tu mana okĩroko. Ũkĩrai haraka haraka. Tũgoce Ngai wa muoyo. Tũhũrĩrei Jesũ rũhĩ. Gwacio ta mahũrĩrei makobi magĩũka tondũ nĩ anake anini mũno. Mahũrĩrei rũhĩ. Aya nĩ anake anini magĩũka no ndaigua mena mĩgambo mĩega mũno na Ngai nĩ ekũmatũmĩra. Tũcokeri Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe generation ĩngĩ. Ithe tiguo? It's very good. Tũhũrĩrei Jesũ rũhĩ. Shangilia Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu, oh shangilia Yesu anaweza, Yesu anaweza. Makofi, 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 makofi mana ihenya na ihenya. Oh shangilia Yesu anaweza, Yesu anaweza, oh Yesu anaweza. Wapi makofi anaweza. Masuana, oh shangilia Yesu anaweza. Yesu anaweza. Oh wapi kelele anaweza. Oh Yesu anaweza. Oh shangilia Yesu anaweza. Oh Yesu anaweza. Shangilia. Oh shangilia Yesu anaweza. Oh Yesu anaweza.
Maede mako matane akati. Maede maitu matane akati. Mahigo yako wose na kuambararia gai. Just inua mikono yako juu tumwabudu Mungu. Wagereire. Oya moko makuna igoro. Maede makune makanoga. Moko makune makanoga. Yeah.
nĩguo nĩtugo wĩ mũthingu. Wainamagĩrwo nĩ makerubi na maserafi wĩ mũthingu. You are holy this morning, Lord. ciaku Mwathani tukiuga nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtindania na ithuĩ. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ mũndũ ũngĩ kũringania na Ngai tawe Mwathani. Tindania na ithuĩ. Amen. Gũtherio meyanĩke nĩ thakame yaku Jesũ, ngũhonokio nĩ ndũũ nĩ thakame yaku Jesũ. Jesũ Kristo, thakame yaku nayo ĩgũthambia ngoro nĩ thakame yaku Jesũ. Ngai maitho tũhoe. Thengũ Mwathani nĩ ũndũ wa gũtũũkĩria Ngai Baba. Ithuĩ nĩtwĩhĩtie na aciari itũ nĩmehĩtie Ngai Baba. Nĩtwĩhĩtie atongoria nĩmehĩtie Ngai Baba. Mohere. Amen. Ngatho ici ndacitũma Mwathi wakwa nĩ ũndũ wa ciama nene ũningĩire ũrotũro kumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa karu waku Imanueli. Amũkĩra icio ngatho ciakwa kuma nyinyi-inĩ wakwa, nĩnguonete wĩ mwega Jesũ, rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Ngai maitho tũhoye. Ngai ndacokia ngatho rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, ndĩrenda gũcokia ngatho, ndĩrenda kũhoera arĩa mena ng'aragu Baba ũmaninĩre, na nginya pastor witũ harĩa arĩ ũmũgitĩre, ona ithuĩ ona arimũ aitũ. Ndacokia ngatho na ndahoya. Amen. Nĩmbatairio nĩwe Mwathani mũtugi, no mũgambo waku ũngĩhoreria. Nĩmbatairio nĩwe ũndathime mũkũri, nĩngoka harĩ we. O hamwe na macio werwo Mwathani, nĩtwoka mbere yaku tũkĩhoera arĩa matarĩ na irio Mwathani, ona president witũ no tamũhoera, ona kanitha ũyũ witũ twaũrehe mbere yaku Mwathani, ona arĩa me thibitarĩ na matingĩhota kwĩrĩhĩra, twakũhoya ũmanengere mbeca ona macio manini. Amen. Mwathani Ngai ithe witũ, mahoya macio mothe nĩtwakũrehera wĩ Ngai witũ mwega na mũtugi, ũtũũraga ũrĩ mwathani wa athani na mũthamaki wa athamaki. Nĩtwakwĩnyihĩria rũciinĩ rwa ũmũthĩ twĩ nyũmba yaku,
oira wamurite nigetha tutunganage ho ugatwariria na ithuĩ tugakwĩra tukwenda kugoca rĩtwa rĩaku, tukwenda gukwambararia, tukwenda gukwĩra nĩtũkenete nĩ ũndũ tũrĩ ciana nyinyi tukaheo wĩra wa gũtwarithia service thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku, tugatĩĩka na nĩgetha Mwathani rĩtwa rĩaku rĩtuĩke rĩa kũgocwo. Nĩ wega mũno mũno Mwathani Ngai twagũgĩta ũtũnyite guoko, tondũ gũtirĩ kũndũ tũngĩthiĩ tũtarĩ nawe, na gũtirĩ ũndũ tũngĩhota gwĩka ũtatũtongoretie. Nĩkĩo Mwathani twakũnenehia na twagwĩta we nowe ũteithio witũ wĩ hakuhĩ. Nĩ tũkwenda gũkũria wambanĩrie na ithuĩ, ona rĩrĩa tũrĩkorwo tũkĩrĩkia tũriuga ti-itherũ Mwathani uma hamwe na ithuĩ. Ciana ici nyinyi ũtuĩke wa gũcinyita guoko, na nĩgetha irutage wĩra waku, ikũre ta ũrĩa Jesũ akũrire akendagwo nĩ andũ na akendagwo nĩ Ngai. Na ningĩ aciari arĩa ũtũhete matũnyitĩrĩre, ciana irĩ thukuru, irĩ mĩciĩ, ona rĩrĩa irekire kĩgeranio ithiĩ na mbere na gũkwĩhoka. Arĩa mareka kĩgeranio na rĩu a form 4 onao mathiĩ na mbere na gũkwĩhoka. Arĩa Mwathani akũrakũrũ mathiĩ na mbere na gũkwĩhoka. Bũrũri ũyũ witũ tũtuĩke rũũru rwaku rũnene, kuma ciana na andũ a gatagatĩ na andũ arĩa akũrũ. Kanitha waku wa Kristo ũheo gĩtĩo, nawe Ngai ũrathime nĩgetha ũkũre, kwĩrutĩra, kwĩhokeka na gũikara ta ũrĩa Ngai ũkwenda. Tũhunjagie na mĩthiĩre itũ na mĩĩkĩre itũ ya maũndũ mothe, tũkũgocithagia na tũgũkenagie. Mwathani nĩtũrakũria woe ngatho citũ nĩ tondũ nĩ ũtũhete mbura, no ithuĩ tũrakũrĩrĩire rĩrĩa tũrarĩ na kũũmĩrwo nĩ thĩ, na rĩu thĩ nĩ ĩrurĩte, nyeki nĩ ĩkũrĩte, irio nĩ irarĩmĩrwo, na tũgakena Mwathani tondũ twĩna rũciũ rwega, atĩ twathianga ũguo nĩ tũgũtua nyeni, nĩ tũrĩenja indo cia ndũma na ngwacĩ na iria ingĩ twenjaga tũrĩe. Nĩ tũrĩtema marigũ na nĩ tũrĩruta indo ingĩ thĩinĩ wa mĩgũnda itũ, tũhũne na tũgoce rĩtwa rĩaku. Nĩ ngatho Mwathani, indo ici iria tũhete cia mahiũ nĩ tũrĩkama iria tũnyue na twĩke maũndũ mangĩ maingĩ. Maũndũ maya mothe marogocithia rĩtwa rĩaku, na nĩtũrakũhoya nĩgetha bũrũri witũ ũyũ tũhete wa Kenya ũikare wega. Thirikari njerũ ĩrĩa twĩnayo ĩthiĩ na mbere na gũtawara bũrũri ũyũ wega, na tũkenage Ngai, ona ithuĩ tũkĩnyitĩrĩra thirikari na gwathĩka, twehereire maũndũ marĩa moru, nĩ tondũ Ngai nĩ ũtũhete watho mũndũ ndakanaiye na gũcumĩkĩra, kũrĩa kĩndũ kĩene, mahaki na maũndũ mangĩ maingĩ makoretwo matũcoketie thutha mathire. Ngai nowe ũngĩtũhotithia kũgĩa na hinya ũcio. Ũhoro wa itherũ ũthire Mwathani, na nĩgetha andũ marute wĩra, na nĩgetha andũ Ngai matuĩke a kũrathimwo nĩwe bũrũri ũyũ witũ. Nĩ gũkoretwo ikuũ, Ngai witũ twahoya ũiti wa thakame ũthire bũrũri ũyũ, twahoya ũgeri wa ngero ũthire, twahoya ona andũ arĩa merutĩte muoyo ũhoro ũcio ũthire, nĩ tũgũcakaya nĩ ũndũ wa maũndũ macio. Twahoya muoyo ũheo gĩtĩo, nginya wa kana karĩa kanini, nginya wa mũndũ ũrĩa mũkũrũ.
twahoera andũ aitũ arĩa me thibitarĩ kana marwarĩire mĩciĩ, Ngai maririkane nĩgetha ũmahonie. Ciugo ciaku itwĩraga atĩ mĩtunda ĩrĩa Jesũ ahũrirwo nĩ ĩtũmaga tũhone. Mahonie Mwathani marĩcoka kuoneka thĩinĩ wa nyũmba yaku. Arĩa mahũtĩte, reke Ngai kũgĩe na andũ a wendi mwega, ona mĩbango ya thirikari ndĩkae gũthũkio nĩgetha mũndũ wothe akinyĩrwo nĩ gĩa kũrĩa bũrũri ũyũ witũ. Tũtingĩenda kuona mũndũ agĩkua nĩ ng'aragu. Twagũthaitha Mwathani ndeto ici irorwo. Tũtingĩenda bũrũri ũyũ mũndũ agĩkua akuire mũromo-inĩ wa thibitarĩ o rĩrĩa kwĩna ndawa. Twagũthaitha acio marutaga wĩra mathibitarĩ magĩe na wendo wa gũtungata acio arwaru. Ngai witũ, bamĩrĩ citũ ciikaranie wega na andũ mendane, ciana na aciari na andũ othe maiguane nĩgetha rĩĩtwa rĩaku rĩthiĩ na mbere. Tũrakũhoya nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku kĩrĩa kĩhunjagio gĩkinye kona ciothe cia kanitha ũyũ witũ wa Kambũi. Gũtikagĩe mũndũ wĩharaya na kiugo gĩaku, nginya ciana citũ, nginya andũ aitũ othe arĩa megũkuhĩ na kũraihu. Nĩ twamahoera kiugo gĩaku kĩingĩhe thĩinĩ wao, ũhoro wa gũgĩtĩĩa na gũkĩamũkĩra. Nĩ kũrĩ parish itũ ya Kambũi twamĩhoera, ona yo nyene Mwathani ĩthiĩ na mbere na kũruta wĩra waku, ona presbytery nyene na atungatĩri aitũ, moderator wa presbytery na parish minister na atungatĩri othe na atongoria othe a presbytery no twamahoera. Ona kanitha wothe wa PCA tũtongoretio nĩ moderator witũ na secretary general na arĩa othe ma director thĩinĩ wa head office. Kanitha ũyũ witũ ũthiĩ na mbere gũtungata wĩra waku, na nĩgetha andũ mone njĩra, nĩgetha tũkenage tũrĩithĩtio na kiugo gĩaku, na nĩgetha Mwathani tũkaigua nĩ tũrakũra na tũkaigua Ngai nĩ tũikarĩte ũrĩa Ngai ũkwenda. Makanitha mothe ona marĩa mahoyaga Kristo nĩ twamahoera. Mwĩrĩ wa Kristo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na thĩinĩ wa thĩ ũthiĩ na mbere. Gwĩ kũndũ kanitha ũnyarirĩtwo, andũ aku magaikio korokoro, arĩa angĩ makaherithio na angĩ makagithio indo ciao. Ngai nĩ twamahoera, nĩ tondũ gwĩtĩkia Ngai ti kuga mũndũ atunywo kĩrĩa gĩake. Twahoya Mwathani wathane thĩ yothe, kiugo gĩaku gĩthiĩ na mbere. Twahoera ona mabũrũri mothe, kũmwe kwĩna mbara ĩrĩa ĩtũmĩte economy ya bũrũri thĩ yothe ĩthũke, ĩrĩa ya Russia na Ukraine. Ngai mbara ĩyo ĩthire tondũ tũtirona gĩtũmi kĩayo. Kũrĩa DRC nĩ twahoya kũgĩe thayũ, kũrĩa Ethiopia kũgĩe thayũ, kũrĩa Somalia kũgĩe thayũ, ona bũrũri witũ wa Kenya rĩ, kũrĩa ng'ombe ciyagwo na gathamio rĩ, nĩ twahoya kũgĩe thayũ. Andũ a bũrũri ũyũ mendane, ndũrĩrĩ ciothe iheane gĩtĩo, na nĩgetha wĩra waku rĩ ũthiĩ na mbere. Twagũthaitha Mwathani, reke bũrũri ũyũ politician, ateti maheane gĩtĩo, bũrũri ũyũ ũkũre, kũgĩe thayũ, na nĩgetha tũkĩrĩkia kũnina mwaka tũkoiga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ na nĩ ũiguĩte mahoya maitũ. Ithuĩ tũkwenda kwĩnyihia, nawe Ngai witũ twambararie. Tũkwenda gũkũgoca na tũkenage nĩ kiugo gĩaku. Ũheagwo gĩtĩo na rĩĩtwa rĩaku rĩthiĩ na mbere. Twakũria rĩu mũthenya wa ũmũthĩ kiugo kĩrĩa tũkũheo, reke gĩtuĩke ũteithio harĩ ithuĩ, tũtuĩke a kũigua nawe gũtwĩra ũrĩa Ngai ũkwenda tũikare. Ciana nĩ tũrĩkoragwo nacio thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, matuĩke a gwathĩka na matuĩke a gũkindĩrĩka thĩinĩ wa mĩtugo ĩrĩa mĩega. Ũcio ũkũheana kiugo mũhũthĩre o tũrĩa kwagĩrĩire, na nĩgetha mũgambo waku ũkinye gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Twakĩhoya thayũ
Tũthiĩ na mbere tũtongoretio na tũnyitĩtwo guoko nĩwe. O rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo mũhonokia witũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio ciitũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tũhogete